Tugiye na ihinda rya kugeria ngai uyu ubwo kigoke ngai kivuga ati tangeriai na ni muone uria twika tugeria ngai na kumucokageria ngatho tugeria ngai na kumurutira gicunji gia 10 kanyamuka ukanini ya tuheri tugerie ngai nako bwana Yesu asifiwe nigetha kuona nake ngai uria egwika mwathani akuu na tuutagia ciana citoguo mwathani arogoto ende mwetha ndathire gikoraga passion fruit ka yeke muguda Yohage taiga house. No doya fale ni ati. Jemu wako na ari munini ugo dare ire ga fashion fruit ta. No doya ni muro wa bere na dweka ngati ya. Na doya ko ni na thie kuria ti ri. No ri ire atutaka agurigete haha na ni kuma fashion fast fruit. Agi ate are dadi. Dadi ni are ire. Ike manyane ga kire ire kuria kwagire. Amen. Thengio ne mauta mara mauta to ha mare mamiro ya mbere icio cia 10 cia ucokia ngatho ona magongona matiganite ndaciitheria thini wa ritura Jesu Kristo gikundi iki kinini ngai ukirathime urathime afya yao ngai witu umarathime migunda yao umarathimire biashara umarathime wira wa moko mao na uhio wao ngai na kirengio the monaga na thithino yao mamikenagire ngai matuko mara mothe megutura Ndine ware tura Jesu. Ngai witu na mudu othe wanyitithania sadaka yake na ihoya. Itikira mwathani kumuhingeria na tha cia kunyingi. Mahia na maita ndugatutarire no Jehova reke tha cia kutukinyirire wamukire matega maya. Na ndukanake andu makahotwo ni ngaragu kana mathire ngai. No reke matoragie mathire na ngaragu metuko maomothe. Monage cia kuhuthagira cia gutaga bata wao. Na gutigagia ona gutuganaga na guturia wira waku theini wale turaji sotwara thimo matega maitu amen amen mwatha ni arogocho riu mwangi cino ucierio guo na twake na muno bwana Yesu asifiwe amen nie ngwenda gucokia ngatho cia mwanya ni undu wa kanitho yo wasguroi mwatha ni arogocho na ndirake na muno tondu ni ndirona Pastor Masharia, mwe kanitho kiambiriria. Amen. Ngai aba kurehe brudosa. Amen. Matiga maria maukura mahiga. Amen. Maria maukonya ithuke. Amen. Itigwa? Amen. Maria ma maguitarami. Amen. Nigetha ngari hanyuka igo.
Cioka ri matiga ni mariganagira. No wega ni ati thini wa Ngai. Matiga matiganage. Na maiso ka kugerera miguru ri makuago ni ingi. Na kengithira no githitago. Mathani arogoci. Riu mumenyage ati riri. Mumenyage ati inywe mundu ri haha hothe emenyage. Tondu ni woka kanitho kiambiriria. Umenyage we wario ni Ngai uriki. Noka gitinga noka kibrudosa noka kiragicimbaga kuria kwari tu hafio Mwathani arogocwo na magicimba kuria andu meroragira muno hindi ya barabara ire njo ri ciana nginya andu agima ri ni moimagira kwirore uria kiracimba uria kiroya uria kirabokera uria kirori kiregia gutindika igathiga itatirikura igacokera oha keherie giko guku meroragira hau no ramia rikia gwikiru na barabara yagira no naga andu maimagira kwirora ngari kituka otire no matiga ni meroragira ni matiga ni meroragi riu kiharirie kwirorerwo na to kwirorerwo ni kuri comment itukaga haya gya ciba wega ai haya kiu ni gya kwa mai haya hiki kingi gwaka itingio yoi comment ta icio itiaga Mwathani arogoce. Riu ni wega kwiharĩria comment icio. Na nginya gĩtinga kĩu harĩa kĩrĩmaga rĩ, itiraraga ngaraci, ikomaga oha saitinĩ. Rĩu ũmenye inyuĩ mwĩtĩtwo haha, mũtirĩ mũno mũno wa gũkoma nyũmba, mũrĩ a gũkoma saiti. Kũraraga hau na mahoya maingĩ. Mwathani arogoce. Hau heheragwo wĩra wathira. Praise God. Na matitwara kwa garaji mathuka. Makaniko kagaha. Au naho ni hega. Ona twathuka na tukienja barabara. Ithuĩ Ngai ari tukoragwa. Tugathondekerwo hau nigetha tuthondeke handu hagire. Wĩra warĩka ri tugathiĩ ku kũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ibo mũndũ aikara kĩharagĩrĩria. Ũkaigua na nika ndĩgĩtinga nĩ ndĩretwa haha tondũ rĩu no ngĩa tũrehe mwarimu wa Sunday. No ngĩa tũrehe mwarimu wa youth. Ciamani wa thuri wa atumia Mwathani arogoce ni Mwathani araharia maundu mariku ainithia ahoi Ngai no maraharĩrĩrio ni matinga na maburudosa Mwathani arogoce na mutikamake matinga ri rimwe ni matutaga ndogo na ni njiro ni onekaga andu wa comment muno ona kiaruta uguo ri muri we utindikite murito itikia tindaike ndogo ekamba Wewe ndo kama ke. Uhare ta mwikwe ukamiri. Oiga ko thuri wa gitonga ndunungaga. Eh wako ta ukifata ro tukoi. Eh utana ngari yake othibitari. Niwe ni sawa. Wanaweza sivie. Eh matika ni mike matidika hata ukinya handu na kigo. Dogo ri. Itogere ri andu. Honera. Ni murigo mamuri. Iyo ndu kama ke ndugutuo tugagirirwo barabani gwakwera ku Mwathani arogoce ngari ici ngĩciarĩtwo kari mwona igĩtoga ithiaga no ĩretaĩra maneno mega itũgaga Mwathani arogoce Ngai nĩ mwega na amũrathime gaka nĩ kana gaciarwo hĩndĩ ya mwanya ndiramenya nĩ kĩũngĩrĩkũ yagĩkũyũ kangĩhokwo nĩ ka mũgĩkũyũ kana gaciaragwo kwĩna wĩra mũingĩ ndikagetagwo nyawĩra kana gaciarwo kwĩna wĩra mũ kwĩna wĩra mũingĩ tondũ kanitha ũyũ waciarwo rĩrĩa kwĩna twana tũingĩ tũretana tũrenda kũrerwo rĩu haha sister wanu hena kĩwanja harĩa mũrĩmo na hau ũguo thĩinĩ hau mwangĩrĩga wa mũrana hau rĩ hena kĩwa nake ona arahoya atĩrĩrĩ kanitha ũgakwo rĩ akuĩrĩ ũyũ mũrona haha Mwathani arogoce Bwana Yesu asifiwe kuri harehete ukirima iguru 91 na hau gwe kiwanja kiraheanirwo na maroiga atiriri kanitha gakwa tone tukuhiririe to mwebaga 91 ni kuraihu ni kilomita ngai mugwanja ngai nyanya ngai 10 nginya mahigame ni ta inywe moima guku western wali maguku okete ne friday athi kwaya saturday tene mahoya ni murigo ngai yake muigwa mbere amen Mwathani arogoce na guo kanitha wa event ndirehoyaga nginya muthenya ndari gwatanirwo ndiameru kira mungindeithia muno ni munjitikirie nyume guku turehe mutungatiri ungi guku jikuruke sukuru hi tuteithie na mwaki kanitha ucio rugame tuhote kuringa muri mori ungi amen nake bishofu niarajitire anjira ihi ni twahe mugunda kuota okarai ni tuthie
ni tuwa na kanitha haha iwa na kanitha wa dede tawapate na inuanu wa koko ule diwa iwa tuwa loku na kegaya ike kia mamudu gero iga niya hea na maa iga maa waka foundation ya ni mara itiro na kagoto ili saiti na hati haa ujio mwagi tuwa hati kuhuja na haa mwaga ni ya mwaga liu tuwe matiga iduwa ze tuwe hare mwaga ni ya rogosho nigeza tuwe hare liyewe iroyo na inyumumenye ni uri mushara Mwathani arogocwo. Ona wahunyuka weduka make. Magutani uri hako ni Mwathani aguitirie maguto nyoroke uge na riri mweru. Bwana Yesu asifiwe. Gweda guthoma cigo cia Ngai na guthoma mafuku maingi. Mwathani arogocwo. Muririkana nagie hinde ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Na gweda kwaria uhoro wa guturia gwataniro yaku na Ngai. Uri ungitura utwaranaga na Ngai. Tondu gutiri kindu kia bata ta gutwarana na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Akwa gwe kindu kirabatarania thini wa thini no mwagi ni mundu guturana na Ngai munyitanita moko hapa kwa ha Baba. Praise God amen tondu mwanyitana Ngai amen mwako rotendero we watenderuka we ndangitenderuka ni ari kunyitaga amen wakora kwa kwina ndumo ragire kuhabata we ndonaga nduma nduma gwake no theri ndu umwe ni agukonia kinya ha na angikohena mukuru ri akuigire ndaya ya gukuwe amen Na maitho make mona akuraihukira maitu. Angiona nyamwe mbere niwe kuriira. Gutwana na Ngai ni kiru kia bata. Amen. Na nginya murata kumuturia. Ni ugarama. Amen. Mwathani arogocwo. Ti arata oguo murata wa kawaida. Bible ga kuigwatira murata. No gukire kuigwatira michi 10. Tondu murata kumunyitana kumuturia ni kindu kia bata. Jesu ekinya ndu akiwa di kumutua ngombo hindi ingi. No ndimwitaga arata. Amen. Praise God. Amen. Murata wa mundu ri ni uri okinyaga handu nginyo tuku no rote utamwonete thiku ithatu. Wathire ku. Kuhana atia uri omwega. Uguo ni guo Jesu endaga. Na ithu guturana na Ngai ri ni thogora turihaga. Praise God. Amen. Guturana na Ngai ri ni thogora turihaga. Turihaga. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Na ni kwenda kumuthomera cigo. Na maundu ngwenda guthoma maundu tamana kana matano maria tungirutaniria muno. Twerutaniria ri Ngai aigwa ri comfortable gutwarana na ithwe Ngai aigwe agireire agitwarana nawe Ngai aigwe akenete ategugutiga Mwathani arogocwo no ndu wa mbere ni utheru purity utheru Mwathani arogocwo utheru no utheru uria ngwaria umuthi ngwaria utheru maita meri kuri utheru wa na iguru no utheru wa na thiinie Bible yugaga thiinie wa Petro Ngai witu ni mutheru na inyetherai utheru ucio kuate maundu meri guthera na iguru na guthera na nathini riandiko ria mbere guthoma gucokeririria mathani 23 23 murainu wa 12 hindi no ni hindi iria Aisiraeli mategwatire kwao mari ohemaine ngiari uhoro wa hemainyo mutingirigwo ni undu wa hema tondu mwatuire hemaine kura na ikuru Ama magetura hemaine mawigu, age magetura hemaine makutano kirathimo, mugiuka ukubando mwari hemaine, ona esto ya tuire hemaine haha. Tiga mafati mari haha iguru, miena kwari hema guku. Ona tiga ni ngai wa muteithia akihagania nyumba ino. Ino yagani tuna hema na makunia. Ugo giuga hede ya isire imari hemaine ri, ni mukunyito ria kuri. Hemaine ti kundu kukoragwo na maundu maingi mega. Na hemaine kungia kuroro wega ri. No kugege ko muno. Kugia kurora wega ri, maundu moruro meke. Tondu andu mari hapa kwa hapa. Mawaganu maike no matonye na ihenya. Hemaini. Na faura ratu ratumenyage. Ino ni he? Hema. No ta hema. Oko de no. Wira wayo Ugwa turi o hema ini badu Praise God Na ako turi hema ini Nihenda gotu wabire na otheru Wabere otheru wa na iguru Nihu hama alithi ini wa hema ini Na gairia dagoshe na badu na hema ini Kama kaginya we hadu hare adu marona tiega Gaido onaga hatari hega Gainu wa okore hau Gaiyo na kiona hau duwa gire ilere hau Gainu wa okore ho Soronga sinu wa haiga wenga Praise God Ono gikora ko maruguru wa muti Ngai no gukore ha rungu ni rwa muti na umuigwe na mwaranagirie so nga ziruguru wa muti ri ni uhaigite wega
To kwe mudu ukikoro nyumba ine ya gorofa. No damigete we? Wega. Praise God. Amen. No hariori farafa tanya. Kana niwa igete no the riwa iguru. Dikere liyaga yo igire. Igire atelele. Nige ogia na hadu. Bari area ege ya kilaloge ya ku. Hago ziyago geza kaine. Na ogia na gashakori. Gaku hakora teri. Ido inesia kushia bara. Na nigo atuika atele. Ate hedele ya waikarathi. Na kuhuja wete hivye. Okeja karima. Nako. Ushoke ohoke. Na dhuza. Ozike. Kerea kio imadhini waku. Ona inyino mwanyi tulakwero. Yes. 14 yeko iga. Nigo koruwa Jehova gai waku. Neazi ya gaga hau kera haro inegi ya kuzeine. Aku honokie. Na arekere liezo shiaku. Ashiende ya neharewe. Na todo osho. Kira alogi yaku. Nige ikarage gitari na dhahu. Nigeza daka anone kedu ona kemwe. Gita agiri na zine waku. Niguwa daka hodoke akwe herere. Amen. Mwanyita hau. Amen. Ati hara tuwa ikara. Luma ni maudu very basic. Talai gai vitu. Ale iguro muno. Eko dugu dharu muno. No ne very concerned. Na haa tuwa ikara. Mwadhani ya rogosho. Amen. Kanidhoa oturi na guhaha. Tutana bako igira. Heba tagudhari ya compound yeno yeyo. Yeyo. Ati mashire nuwa loke uko teneka na wakaremi. Duonoka kwa bako hoya. Wabao kagudhari ya. Esa ni alatheretie. Nuwa uka kwa udhari wadha ni wakinya ni. Wakinya. Jayanyo beno. Na kukuja geti ni kioro ni githeru. Udhari. Mwadha ni arogo osho. Nocho ni udhari wa tutaka fisiko. Na kikoni uko atagudhari nyobari emwene waku. Nwe ya do Bible yugete na adhe jeri gai mutikaruga meke ugoni niki ya gai moke nuka gazi zino ugo gai ni ana konsandi munu na uzari wamwe wamwele mwadha ni ya rogosho uzari wamwe uzari wamwele mwadha ni ya rogosho dinyahari ya uko magari tamaka hefa tamuno hadherete kube gai ni ashera gariri ya tutala amenya atinoka kukiralo ini alago shera gira nuagyona kwena gikore nuakwe herere Ako hererare zoshioke. Doni medhaba meige. Siabiria merimo. Siabiria isi. Siabiria imo na medhaba yoze. Ninyige. Ilotoje unodo. Mwadhani ya rogosho. No ozeru. Nuhigatagada imono flani. Praise Jesus. Ozeru wa amwere. No ozeru wa akira aloini. Na nekio kanitha ini kurafa tatuwe ginyana kiro getiga kemwe. Yako hura iti. Ado maikada kedugethe. Kedugetharu. Mwadhani ya rogosho. Yekafu kira kire hozeru wo. Gethere mono. Nyumba ya gairi ya tulegi ya nayo, tuge na adumena murigo, wako migaga etheru. Yeah. Praise God. Amen. Mwadhani ya rongo osho. Donia bishofu hituwa muna keogo na kia mahiga meru. Akira ala matogura. Nenyumu togura ya. Kwa hila abura, ya tunesigana. Yeah. Yago kaka nitha, na yako agaha. Nukarehege kwa haha. Natamakane keduge dhote kuna moko. Yeah. Niki alasi sito theru. Todu gairi tuni mudhe. Yeah. Udhari wa abere, wa mwiri. Tuanato akutugi vikanida. Tuza biwega. Tuadu mulaika hota ushera. Magene leka gima. Aikara nako. Maudu magaro kire hau. Amen. Praise Jesus. Amen. Maudu magaro kire hau. Niwega muno. Na kristiano ze tumenyo. Kuna tuila giadu ze. Uzerua bere. Ni waku. Na hali ya uikaraga. Nigeza gaya ake naga. Agishera nyoba inegu waku. Mutikuwa na ifremu ni ashe unia laika ere. Eko kwa ni nage koke motogio getine. Magia shokerio ha. Uh-huh. Sala dagyo nile mwana. Mwadha ni ya rogo shu. No ni toduare mwadha ruku madhome. Alaika mwaka matia hodo kire. Madhira matonye? Matonye te. Mwadha ni ya rogo shu. Gaya kemera. Ni mwadhi kahida. Na ni mwona to ni mwe ginyatayu ni adale moskauti. Na togia zile githa katogu tishioro. Kiduki abele kudodeka ni kioro. Na toa dodeka kioro. Skauti shiode ni shioe. Woko nigeza tuigategi na tuigio theru mudu wathie he na tiri wakuragwa hau gatahia warikia wakunikana te tondu kindu gya kunikona tiri ginyangi ndigioka hau mwaba ni arogosho nigeza hage no the tondu muhata kunugia ku hitiyoke atupo ekevuata iko keuri igukorerere we twaninwo neke Nigeko, mwadha ni arogosho. Riu gai ya yekiwa atiriri, mumenyagire? Dikwenda thahu onoriku. Praise Jesus. Agikoka inyari ohoro wa compound ri, ewitu wake mwireini. Ni wega guthera. Mwadha ni arogosho. Akaremi, tukamake ni guthereka ciri na mukuru. Na kwaka tumuguta tumukiwega. Sawa. Mwadha ni arogosho. Muraika ukorere?
Eti nguo pana masharia. Ee ni mwadha ni aturathi. Uthari wakeri ni wana thini. Uthari wakeri ni wana? Na thini na guku thini. Pastor Macharia na guku thini turi andweri. Uyu ni Pastor Macharia murona haha. Na mwiri. Ni kuri Pastor Macharia goro? Bwana Yesu asifiwe. Na reke ndimwire. Acho ni andweri tofauti. Inyui tumweta pastor. Katuka mweta masharia, gaikuru lea mwetaga. Na tuwa kinya iguru marito mani magadhega. Mudu waka hego leto lege, lielu. Utari mudu ugiuri yoi, tiga woshu wa heo, na nolamu he. Praise God. Toko mwajita pastor mwodhi, noko gaya jita munafi. Toko mwajita pastor na yegege ya jita mwalimu. Wanaisa sifiwe. Toko mwajita mwini, na yegege jita mwho iguru. Gainu watu yata marito maria, mari mama. Mwathani arogocwo. Riu mundu ana thiine ri ni watumaga uheo ritwa. Na wamuigite atia. Praise Jesus. Thiine wa matha ithano murainu wa inyanya. Bible yugaga atiri matha ithano murainu wa inyanya. Ikoiga u. Nikuthomera kirikaniro kiu gikuru. Akieru. Kirikaniro kieru matha ithano murainu wa inyanya. Iroiga u. Gukenari ni aria mateciragia oru goro ni wokorwo ni makona gai. Praise Jesus. Ukenari ni ana mateciragia oru goro ni wokorwo ni makona gai. Praise God. Amen. Yethongo kiuga atiriri blessed wena blessed are the pure in heart for they shall see God. Ati ukenari ari atheru goro to ni makona gai. Mwathani arogocwo. Kube goro ya mundu ngai ni amiroraga na kuri andu monaga ngai na kuri matonaga ngai no wende kuona ngai no age kumuona itumine giki goro yaku ina uru goro yaku ina giko wava ni arogocwo goro yaku ina gi ina giko goro ina uru goro yagaga guthera ndungiona ngai niki kuona ona ngoma akona ngai ukona ngoma Gaya gya gocera gocera ne koma. The pure in heart shall see God. Ne kuga the impure in heart they shall see the devil. Makona ngoma. Mwana ni arogocwo. Kuga te ngoro ni wega ithere. Hau twathome ni bwana macharia. Thini wa Isaiah agututhomagira. Bible at 351 iroiga atiriri. Gai zaria mehia thini wakwa tharia mehia tondu ni kuga ati ngoro ya tonyo ni wehia wehia nduthia guikara guo tari irio ciikara ndacieta ire itheo wehia thia gwaka miako minene mapira manene ngoro ini ya mundu niki mwako kirugamaga na kiu no ngai ungitharia guthalirio ngoro yaku mehia na giko gitumaga ukona ngai maita maingi ngai ndangitwa na ngoro ina giko oru niguo retu giko Mwathani arogocwo. Ngoro ya mundu nikuo Jesu aigire ngoro-ini yaku ungijitikia ngukuhe mai nikuo gutherukage tikumage ko gutherukage kindu itarahora itarathira mai me muoyo no kero makiria wigitiri wothe wigitagire ngoro to nikuo himwa cia muoyo ikoragwo Mwathani arogocwo. Akwa kwi andu ngai aceraga ni ngoro ya mundu ingikorwo ina giko ngai ndangiuka yaga ekore no guka ekoma jeso igira cie gatuo chitulaga chiroraga wero ini no ne ikira ikoiga ati ni ngucoka nyumbere ya tene ingikorwo e theru na e empty tucho goma ati ingicoka no icoke igira igira na kugirana igira na gahare na ngoro thuku Mwathani arogocwo. Ako ni tukwende gutwara na ngai makiria na tuthi nake nginya mwako yo gesta ni turabatara ngoro citu ithere na wega ni kwaga gwiciria uru Bwana Yesu asifiwe. Kwaga gwiciria nike ngoro citu iko cina ndo muingi Bwana Yesu asifiwe. Ndio kana muri muona itinga ici ikienja farafara ke ko kiri farafara na kwina ngari nini iroka ri nienda kuhituka ri cikaga atia ni kurugama irugama hitukai ari ngikwite murigo atia tiri we iguru no ni gikurugama uhitu uhituka na mundu kona gataba gatune au ri na kaka green ri akwe ka green hitu uhituka wale kia ri gathi na mbere na uitate Mwathani arogocwo kwa gwicirania
Mathani arogoce. Kwa gwicirania tondu ngiciria uru. We inyuri ukoragwo kuwete we na Ngai. It is too much. Inya mwike muno. Ungia kuhuthira wega, maundu no mahitane. Hindi mwe haria ha hetagwo Nyeri. Farafare urire akaunda andu metagwo Isako. Hari tuthio tuhana ugu handu hetagwo muri utanakinya muringa tuhana atia. Tuhana o tuhana o tuhana o. Riu ri he mundu aretu gatambaga gatuni arugame wa bikafu. Nake ndarugamire. Nake kinya mukire kona maguru mana ri. Na gicikwa mbere ri. Yakwete teri atia. Ni ndi kihugukaga githie kio. Kohoko gwara yakorire ri yakorio bikafu. Nake awamwe tegatambaga tuni akimura amekata kusimama huyu. Na kendere vale, oteri osio le, wadhi ya kema mwone la, bikafu. Daku ila ginyatogo utuwa ya, tuwa hili ona? Todo inyo osio wa, kine kia kuwete ni kitu kilito mwono. Au ule, aikarili oha. Na kegezie saitie mwono leo kekoshi banakura kiada. Uche ikarili ya unanga yu yake. Ginye saiti jinia ni wakile kumutaidhia. Uwe inyo na we naguo. Ogerekeli ya mwono ugo bana masharia. We na inya akura adhima na kuruma. Wena otume roiro huwe. Kana erinja doigile itu. Nda higa. Miaka. Na anudhu. Kwe jaratu aliruo. Nalea wakila kuwe higole. Idhuwe goro ituwe gethera. Ni otugita hithi adomuno. Noto ugira kahanini. It's so bad. Nito kwa da gaiwi tutumu hege ikaro kega makiria. Ni ukolo chido tu shararamie. Aiga ikare kuwega. Na kuigata maoru. Ito anetuero hahari. Tutiliega. Uro imaja Bible igaga kainerio ni Ngai wehio gwetaire frame ini ya murango no wiho utorie uka gwika atia kucheragio bado utonyo ngoro ngoro ichagio ni yudu ya ginya juu na njega ni withio ina itu ni gucunga leke kuingire kiria kiega I nigetha maundu mega maingira ri ngonaga Ngai kaingi mwathani arogoce undu wa keri ni kugia na mwihoko thine wa Ngai kana confidence in our God. Wewe na confidence igana confidence ni ki confidence get geria gutaura ni kugerito gutaura ri ni kugia na umiriru wa kuruga ma brain ya Ngai na kuga horo wa Ngai kana kumumbura ni ushaba eh tore ngigia na confidence ati datu mamwagi sukuroi maundu marathi wega na usiefefu duria gukanitha ini ucio digakora kuingiretio roho adini ingi gakora kuingiretio usiefefu no Ngai anyitireirwo Mwathani arogoce. Dina ushaba kana dina umiriru wa kurekia mwangi. Bishop wakwe na umiriru wa kundekia Isaac we ni tohokera mahiga meru. Tone aramenya dini ya CFF. No retiketie ni ngurugamirira unduriku. Ini na weri we na umiriru wa kuyokera Ngai muturire waku. Confidence yaku thini wa Ngai ikinyite ha. Ngai waku mwihokete nginya ha. Ungi Ngai ungimwihoka muno. No mutwarane nake wakaremi Miriam ngiyoka Ngai muno ni mugwitwarana nake kunene nake ni akenaga muno Mwathani arogoce Bwana Yesu asifiwe then wife kuri Jeremia 17 Jeremia 17 muraini wa ithano ni ngwenda guthomera kirikaniro gya tene Jeremia 17 ni mumiwe wega Bible raiga atiriri Jeremia 17 muraini wa ithano ginya wa nyanya ninge Jehova ekuga u atiriri kugwatwo ni kirumire ni mundu uria wihokaga andu agukuthi ona kana kehotora eokete hinya wao ngoro yake igagitirika Jehova amen praise God ni mwetu ri andu ahuthu Mwathani arogoce kuri undu Bwana macharia ngejira na to ni mutungatiri ni ngumwitikia muno amen praise God amen leke ndimwire Bika ni mwone teka ni dhile chumirete. Shie kuwa jaga na chie kuwa juru. Na tugagi oguo. Kwe na mwalutani mega. Na mwalutani matari mega. Na izuwe matiga tole ya kuchuga. Mwathani arogoce. Amen. We Bwana macharia we haha. Dugitikira maundu mangi mekore oha. Isi ibu ni irarega. We Bwana macharia we haha dugitikire. Kwe maundu tagitikira. Mwathani arogoce. Kuri no uteni ugyo no no warega bibili. Na nikyo ibyo turi aguturia muno. Mwathani arogoce. Injini ore ukora ko farafara ya kuri adima aginya tiri. No gari ciye tuga ku farafara ri itimenya na foundation ri ha. Ti andu ingi manda kumenya ni muthingi uri ku Jesu agire thino wa kanitha. Turugamire turuirire na twakeigura muthingi ucio.
Praise Jesus. Amen. Andu ara marero meute nguo ciothe maitiri magutari. Mathambie mwiri wothe. Urathambie wewe kana karukenge. Niko twagire mutumia otore arathambie kana kana maguta matheri. Akire mai mahi maho tikavogitha bira mai. Tukionure metu ni gwithamba ri. Wathi gutha? Itonto kaigwa andu mathambirio demu ni uramagire giko. I magithera the. Wewe wathi guthambirio kanitha ini ati goma ciume ni ha Jesu athambire mundu uguo. Mwatha ni arogo osho. Adwa osho male tikirari. Nito ni maete mudu osho. Mwako wama igitare mudu oriko. Na nigodiri kanitha wa imenti. Dila mera. Todo ne guma goko ne govye. Kutile hindi ngodu le sheika adhi kira na kigo ine. Hei tutikura wa mreithi oyo. Tuko na mreithi muna. Oge kwa ngodu shi akwile gata mreithi le. Ogi watia hadi na ngodu. Hane adode na. Ito doge kia nani wade kila mure idhile. Ngodu shere kakuma kiugo le. Ogiu hati ya we. Kaishi ngodu. Nemoze bori. Ngodu leki no shige muhoko zine wa. Mwodo. Hadu mwige muhoko zine wa kai. Praise God. Adwala mare ruo. Madhye make hige. Kwa mare eto make hige. Dikwela kwa lere resho mono le. Na magedhye make hige. Mage kuwela kuwele. Na matire uri atire I pastor tu atu higa kuiga ni kwega kai wata higa gako na Jesu I mwanza ni arogocho nani mama akire ige to magethi kuretio magana niki kiu mari na mihoko na mutungatiri ucio riu ngaira rendo ngwarenda aiga atire ri uria wihokaga andu ri ni murume na ngore yake ri ni tirikite nga kai mwanza ni arogocho nani handu hangideri ti andu angi kanitha uthiete to guthira Ni todo wa pastor he to transfer agathia kabira kanithongi. Ngimera atiri, ucho ni pastor wathie. No ngaira turahoyaga ri, dana huro transfer ari oku. Ungiona ndu marume mutungati muiga agikwao kanithocho wathie uguo. Ku pastor agathie niko ngathie, kuraga ku niko ngakwira. Ngai wake ni ngai wako. Ni maheni we, wendu na mwako wa ngai ucio. Wewe na mwako thini wa mundu. We murume na ngoro yaku ni tirikite ngai. Amen. Mwatha ni arogocho. Bwana Yesu asifiwe. Ona ndi kimenyagira muno mudu wa Ngai. Ndi guku. To ni nyonete ria Ngai atuhuthirite itura ririku. Itura riri. Eni ni nyonete na ni thimbaga muno andu matikae kuiga mwihoko hari pastor Isaac, missionary Isaac, marigarwo ni Ngai, reka maundu kwetukira missionary. Mwatha ni arogocho. Ito ni tinige kaga. Ah, pana. Ni Ngai. Na ni kamwanya hetwo mwatha ni arogocho na tikwa tige kwa irocho ndugithi na mbere ore no koro wikike muno amen todu tugiga mwoko kuri ngai ngorochi to itinge mutika na ngai ni akenegyo ni ngoreta mutikite ngoro we mwihokete we yesu ya confidence mwihoko waku wiha uri thini wa ciana ciaku uri thini wa muthuri waku uri thini wa tirira we naguo uri thini wa bia cie fegi uri thini wa ngoduka na mahio Wewe mwe kwa kuweha. Agikuwa wethi ni wa Ngai. Dole murume we muradhimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ungana mundu na bia cia thira. Akale mo ginya ni kuhoya. Ginyoragia Ngai kae wiku. Kae Ngai utaramenya ho ni guguthio. Ucio ri atirikete Ngai. Daraigite mwe kwa kehe Ngai. Aramuigite akigwa akihutagia ha. Ha thutha. Ah hallelujah. Praise Jesus. Mungu hoza Ngai wa muradhimu. Amen. Reka ithire. Ai story ganze ejia rugaro rukagaroro daraigite mwihoko wake hari ngai araigite hari mwihoko wa thutha mwatha ni arogocho andu aria mathia kanitha tondu mutungati ni okire kana muthuri ni athire kana mutumia arikuo mutumia ngauka kanitha na ogatira we ndu igite mwihoko waku kwi ngai ni umutirikite na ngoro yaku ni nume akoiga atiriri Murainyi wa ithathatu nigukoro agatuika ta kamutike ngangetie weruini kuria gutari wega ona uriku ungimukinyira na uthutura kundu kumu kwinyota weruini orungurini wa cumbi rutaturagwo ni andu no riri gukena ni mundu ra wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake ni undu agatuika ta muti uhanditwo hururuini cia mai uria utambagia miri yaguo ukuhi na ruwi Na lile kwa ya urugare wali wali. Mutu yoshio duge hoha. Na no idagori ya guo. Ligo tulalele iruru. Na lile mute oshio. Na lile mute oshio. Dule oge otaga. Mwaka wa wadhima.
na dogetiga kuciara maciaro. Praise God. Ati tugitwika mwoko yitu twaiga kuri Ngai. We twike Ngai niwe maundu makwa mothe. Ngai akenaga muno. Amen. Ako yakirathimo yakwa kirithini woyo. Oyo oyo we jihokete ri haha ni hodi. Praise God. No agiko wihokete thini wa mugunda. Ukahanda kimera ri gikuete bebe iri kuete mezuka. Hewe goke gacina. Ukoiga na ni ma Ngai da twendete. Na ni ma Ngai guku no gutuherithia. We ndiraigite mwoko waku kuri Ngai. Urehokete mugunda na irio. No Jehova Ngai mundu mwokete ta Habakuku. Oigire na ingiukira. Gore kiugo guti ri kindu. Mitha vivo itete kiro guti kindu ndina mwirigiriro. Bado Ngai wako no Ngai. Amen. Praise Jesus. Nikwihoka ki Ngai. Hede mone dato yule soni yako yoka Ngai. Gigucho kwa ado hado na dato atomuka wafata muno. Ni mwalimu umwe wa missionary. Akejira atiriri. Isaac aje na githungu tondu akiri muthungu. Gakikejuri atiriri. Ungitungatira Ngai ri. Wacoka thini wa field ya missionary Kenya ri. Utungatire Ngai muno ri. Andu mahone. Andu mahonoke. Makanitha maingi marugame. Andu ingi mateithio. Migambo ya Ngai akwarie ndari nao ndandikite. Yothe amihingie. Wacoka wikure we na mutumia waku na twana twaku muikarite rungu rwa ndaraca mutari nginya handu hanyu ucio gakorwa rio Ngai kira kini kyo ndoririo gya kigerania mwathani arogoce no ene kirito utungatire Ngai andu maya mothe kite kinatugaga twahanda ni wagetha andu wakirwa nyumba andu mathome ciara ciaku cia guthoma ando magenyo nyumba cia bata finally wikore we na family yaku muikarete nguru anda to muti kindu ona kimwe kyanyu bado ucio gakorwa rio Ngai ngemwira ngona rio Ngai to ndacenjagi. Amen. Akenjira macho na mumeciria magutungata Ngai ta missionary. Amen. Ndukarore game kana maundu maria ungiamukira ni undu wa gutungata ndugatungatage Ngai ta muri na thiri nake ati ndakutechuge 10 na oe kio Ngai ndathikuhunja na oe kio ehe. We ni wike Ngai atwe matua. Amen. Agikendo thirire urio ni nyamu thire. Agikendo tu uture rungurwa ndaraca. Mani ati thino ni akuhituka. Maundu mara manene mari igu. Na hau ni omwirigiro witu ri. Mwathani arogoce. Kandu kona guo ngiga he ya ndagikora ri Ngai. Hatia. Dirutaniri uguo matuko mothe bado Ngai ndacenja ndacenjagia ungiga mwoko hari Ngai Ngai ndacenjagia mwathani arogoce. Amen. Ndukona ta hari tumuno Shadraka Meshaki na Abednego maiyetu mohetwo na mwakini guo na mundu aimaimire gwa mera atiriri Ngai ura mutu gatagira serious riri na riu ha mwerekire gukwari bado no Ngai ndukona hari tuna mwakini guo no jabaisi ni ciokete Ngai cio yire atiriri ona koto ikyo mwakini uyu ri tutinamira mihianano Ngai tunohota gutonokeria mwakini uyu na bado mana wirigiriro thutha wa mwaki wikuria magatura mwathani arogoce andu acio ni mwene kuri iguru tondu ndi moturahunje ni father aratura atiriri Daudi kana gakua ri karia hoyagira magita na mutumia iria ri ria gakwire okirire kuria na kunywa ja andu akertio wira mamuria atiriri riria ari murwaru ri urehingite na ndurariaga no ndurari mukenu riria mwana akua ri ni ndo wabiria kuria na ethamba kari ki giki andu oborese akiwa ehe ndiraka hoyagira hinde o ndiraka kari karwaru tondu ringi Ngai ni angira jigwirire etha akahonie tuture no riu ni akoete na kuria gathiite ri katiga shoka nie ni niga gakora. Amen. Ono mai kuri iguru. Mwathani arogoce. He bwana Yesu asifiwe. Ni aku kuri kia digite de gaitini. Mwathani arogoce. Kuhoka Ngai ni kuu. Ati ona gwe na thina. Bado ni kuhoka Ngai wakwa. Tondu damu ihoka ona ko ni dikore dikundu eroini. No ndirigia no ruru. Amen. Ona ko no dikore ngaraguini. Dikanina. Ona ko report ta twathomero ni pastor. Biko ni 40 ta giukora leke idimura hu atari hahuthu Hezekia arwarite na ari mugandu biu na ari gitandaini munathi wa Ngai ni oka uria uyo muno uria uyo piu Elijah
The big prophet, mighty prophet. Tigo yetuwe na mighty prophet. Usio mighty prophet, wate gemu wati yoka haroroka. Ayo kake mwenate lele. Gaye yete ni ugokuwa. Iwo mwodi mwonafi age ziru kahari. Gaye yete ni ugokuwa. Mwogi abila kuya, ah, chidwe chetani, eh, chidwe. Oh, ye mage komi. Kana mwone mwode girolo yudaike no haha oye. Eh, Pastor Isaac, gaiga ni ugokuwa za inyanya. Mogi wabu goko. Mogi ya ni shaitani. Alo hatuwa. Iyo ni dumiri yari ditu muno. Yati ni ugo? Ni ugo kuwa. Ni ditu. No munafiyo shio. Ario guo. No guviyadhi? No guviyadhi. Na kia we wole. O adamu itire. O adamu ikiri odomunole kumoruka na kumorola. No kuwaro kagaro kire. Akirola rudhigo. Akire na gai. Mwoko wake wale kurega? Kurega. Gai yake mwigwira thanini akemura ni gukongerenge 10 nayo no yathira no gukua niguo mwatha ni arogoce nigetha atiriri ungiyokete ngai nginya mwaka turathi ri ona warehera ndumiriri juru ri tia kurumura wa kurehera ndumiriri we ni yokete ngai uga kiwo giakwa kia muthia kina ngai amen mwatha ni arogoce ona kana Kenya ni tuongero magoti maigana atia kana ipo bile kuriyo ginya gukwire wina cio gwaku nyomba uga kiyo ya gwa kya muthia kina nga kina ngai ugwo ni gukuyoka mwathani bwana Yesu asifiwe enda kinyire handu ni tondu wa mutumia wako na ciana ile ndari nacio twale twana twere hinde yo na ndo ni maundu mari to hamakiria ni ndedie ndu yesha kwa ciothe I hala mundu akira koiga kanyamu wako karihana no ngire kage karihana no ngire dia na nyingi no ndai na gitanda ndahithiti handu ndamenya ni kirucua no nyendie ndai na ndu me ndahithiti handu ndamenya no nyendie mwatha ni arogocu no naragwike ha muno nda icio handu nyendie nditeithie ri ciarirwo ni forithi ala my brother my yani koma kinyitwo manyi to na cio ngari kigoma ndoimaga wiumiririe ngathiru muruti maguru ni mwadawariye mairo inya mwatha ni arogocu gigeri ra ngumaruta gitanda ngiendia ngenea na mbia ni ndahakanire ngai arondekera ndume ngiendia makiria magikiuma mwatha ni arogocu igithira atia ndaino kandarire ngai umenyeri mwathani kiria ndirehokete ni giathi nieu nie na mutumia wako na ciana ici umenye ndingithi kwi maitu ndimuhoe kindu ndari wira na ni mukuru gutiri mundu witu no mwe ungirwo ati no hanyuke ndimuhoe uteithio na nginya nie mwana ngai ni ona maira maya ndiraruta iwe waga kundeithia nie ndirungindeithia thino mwoko wakwa ni kuri we riu twatura tugutura nawe gwakwa turoka gwaku niguo amen ngai nake nie ni maundu macio mwatha ni arogoce na rekai ndimwire hindi yo nirio twarire nyama muno amen tondu kwari na ngaragu ngombe igikua riu anga ndu maiguithagio mandehere kanyama yakwa riu mukubarini ri mukufarini ah ilikuwa mzuri kwetu makire harakanya maciakuwa kaiyara tutaithia maogia na ngombe nyingi na ngaragu ya ngombe na mahiethire turarire thini wa tura Jesu no wehoka ngai ri urikaraga we muru we muru amen ate we na thina bwana macharia no mama thina mara marakwariri aigu andu makire thina ko ingi muturire ndiragerera ri no bua giuga ta hinde gibaba njiraga ati kwimu andu ni maimagira mathina mao na makuni afarafara na ari mone mundu ngimateithia mathina macio riwo mone imirira na thina ikuni ari mwe e farafara ri ai kwa mutumia wari na makuni 12 aho rari akiwa igigata ithio ayo the mabi mateithio reke ngwe thina wakwa joki gugane munene no ndakora ngimena thina muingi he mutumia na makuni 12 agecoka kumbe hata ukona mathina no ni tondu wakwihoka ngai ri rurure orurure na riri wa ngai ri ihamwe nawe bwana Yesu asifiwe tugiano tugotoro haria tulitwikaga ithanji migogo yoka ri rigakomere na ikahituka tukaroga kwihoka ngai irocio ngi wihoke ngai 2024 bwana Yesu asifiwe undu ucio ngi ni wa namba ithatu ni level yaku ya kurekanira. Amen. Your level of forgiveness. Yes. Kurekanira. Mwatha ni arogocu. Mathayo ithathatu. Mathayo ithathatu. Murainu wa 12. Bible igaga atiriri.
Nefa yaku ya kurekanira uga kurekanira. Mathayo ithathatũ rĩ mũraini wa ikũmi na igĩrĩ ugaga atĩrĩrĩ nginya wa ikũmi na ithano na tũrekere mathirĩ mai na ũtũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ na mathirĩ na maitũ na ndũgatũtware magirio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgocwo tene na tene 14 nĩ ũndũ akorwo inyuĩ nĩ muohagĩra andũ angĩ mehia mao nake ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ arĩ muohagĩra inyuĩ na akorwo mũtiohagĩra andũ angĩ mehia mao nake ithe wanyu ndarĩ muohagĩra mehia manyu Amen. Ngai ndangĩ mũtingĩtwarana nake wĩna thirĩ na andũ arĩa angĩ mũndũ wothe wĩna thirĩ na mũndũ tũngĩtana mũtumia ũyũ tũhĩtanie nake nĩ tuohana na twakururania angĩkorwo atarĩ na Ngai nani ndĩna Ngai rĩ Ngai ndangĩingĩra thĩinĩ wa ngurani citũ araiga nginya hau mwakururania ndamba kwehera nginya mũrekanie mwarĩkanie ũkorwo wĩna freedom ũnomere na andũ arĩa me hamwe nawe Ngai ndangĩtwarana nawe mwĩna mathirĩ na andũ arĩa angĩ na ndangĩkwehera mahĩtia maku ũtoheria andũ arĩa angĩ Bwana Yesu asifiwe nakuo kuohanĩra nĩ kĩ ndĩrathoma thĩinĩ wa dictionary kuohanĩra ĩroiga atĩrĩrĩ forgiveness nĩ rĩrĩ send away feelings atĩ nĩ maũndũ macio ũraigua makũritũhĩire rĩ ũmarute thĩinĩ waku na ũmatue ti maku Praise God. Wee ithe wa maca ithe Bwana macaria wĩna thirĩ wakwa nĩ tũgianire mũno handũ ha tũgiane rĩ nĩ ndakũrekera na niĩ cio ũcio anjire nditũ rĩ nĩ ndaciĩre ngoro-inĩ yakwa ndirĩ na thĩna nawe wĩtũrie na niĩ ndĩtũrie tũtũre na Ngai witũ Bwana Yesu asifiwe yakerĩ kũiga atĩrĩrĩ lay aside atĩ oya ũndũ ũcio kĩmũrigo kĩu ũkĩiga kando nawe wĩre Ngai niĩ mandaiga ka ona akorwo nĩ anjĩkire ũguo na maũndũ macio anjĩkire I have no problem. Wee Ngai mũrathime na niĩ ũndathime. Bata wee wĩ bata kũngĩra. Wĩ wa bata gũtua nĩ hamwe na niĩ handũ handũ ũrĩa nguĩte mũndũ ũyũ. Tondũ Ngai haha oigaga atĩrĩrĩ. Either ũgĩkue mũndũ ũyũ wĩ ngoro-inĩ yaku mũkue ũtigane na niĩ. Kana niĩ ngĩtonye ngoro-inĩ nake oime. Maũndũ nĩ maya. Mwathani arogocwo. Mĩrigo ũige thĩ Ngai atonye. Kana we kwe mirigo mutikana nanga na no to hurukage mirigo ni Jesu ate nyuothe mutitikete mirigo ukai kure nie ne komuhuro ogwo wala gutitika mirigo ekunogi omeneane bas we Ngai mutitwarana nake mwaka wa 2024 wega ni gutwarana na Ngai leka ide mure fata gutwarana na Ngai ni mwega ni muwe mundu etago Samson ni tondu wa okoro na roho wa Ngai ri thucio kare eka maundu ma magegania Nyanyita kirothi akoraga na moko. Kuria kuria andu oragire arume 30 ewika. Na akimathora nguo ciothe. Na akimakua amatigire njaga. Na agithi nacio. Kuria andu akonyine kihingo yachu gya pira cia goroge wega. Aikonya ciothe agitwa kirima iguru. Ndo makimaka. Tondu wina Ngai ndungigiririka. Buti andu tangigerera. Danieli mena Ngai aikirimenira mirothi. Bado ni imirire. Ni gutwara na nga? Mwatha ni arogocwo. Igakiuga atiriri. Ingi kuiga atiriri. Ni kutigana na undu ucio na gucuthiriria maundu maria mari mbere. Amen. Na niguo Paulo igaga. Undu umwe ndireka ni kurigana ni mara mahitukite. Gacuthiria mara ndanyite. Mwatha ni arogocwo. Ungi nduri muraika. Mwatha ni arogocwo. Ndukanae gwakira handu pastor ugi ati nie kurigana na njikarite ri. Ndire mundu hete. Tamakano hetirie mundu nginya mutaraneiri. Amen. No no hetirie mundu kuingira muka fulani wari na waima. Ogwo tu wahega mundu. Na aturia gukuete matukomo. He mundu mwari watire kanitha. Na ndamuririe if my friend. Niki utoka kanitha. Ajeria atri nie ndarigwe ngadano ngio ni kanitha yo. Tondu ndaingirire kanitha. Ngikora mutumia pastor agithondeka ndio ni gwacure gita babere. Agithondeka itamba yake inaga no munyara ina ainaga worship agitabroke itamba cia madhabahu atenda ngaithirie ngaingire kanitha ngikora itamba agucia na ndangaithi ingiona igino na stay ori au ni ode yokaga utamihothi yakwa ingiona ikarira mushikwa ndirero lagwa wega ndare irio ndeketu ndu no ni ahingi Murona atia. Tamaka kuri andu renyu muhingite ni guka. Niguo. Imu gwika atia.
ni muhotago ni murieta gutire mu ifatane riri merigo yothe iguothe. Praise God. Inyu muchuthiririe kuria mura kuri ngai uria mwitite. No mekere chua mudu othe kwitirie kana ukombete akare akuriha thire mathire macho ndukareke ma occupy sem ya ngai ehe uga indo cire cia guthira tona no kona kuri mudu akombire ke akuriha no kifueria Bwana Yesu asifiwe. Wewe ngai ni damureke agikandia ni sawa sawa agikarega ngai ndukamurie nigetha ngai mutwane hamwe nake akira indo ciothe ukona atia Bwana Yesu asifiwe. Undu ucio ngi nigetha thie ngireka indi na ndeka mugwanja ni kwihinga na kuhoya. Prayer and fasting. Wenda guturana na ngai undu ngi wa bata muno ni kwiima kuria irio na kuhoya ngai. Mwathani arogoco. Bible igaga atiriri kwiima ri gutumaga tugie na kunyiha na kwiima ri gutumaga uthamaki wa mwiri wagi uhoti. Praise Jesus. Jesu aigire ati thiini wa Mathayo iyo nguthomaga 6:13 muraini wa 16 ningiriria mukwihinga kuria irio ningiriria mukwihinga ti option gike ni kindu kirerigirirwo twihingage kuria irio nigetha tuhoye ngai mutigatuike mutigatukie mothio tahinga tondu cio ni itukagia mothio nigetha cionagwo ni andu ta ati ni ciihingite kuria irio ngumwira atiri nama ati ni irikite kugwata mucara wacio no weri rio kuhinga kuria irio weke maguta mutwe na wethambe uthio. Amen. Wathani arogoco. Amen. He bata kwihi. Yeah. Ona Jesu we mwene ni ehingire. Mwathani arogoco. Na kire gituma tuhinge mwangi. Tuhingagira maundu maria makira uhoti witu. Praise God. Amen. Tarudu ngihinga nigetha tugure mwata wa cingigana. Ukiri na rio. Thiugure. Na ire ngai thengio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndungihinga wa karimi nigetha one cingigire cia kura maya water point. Ukiri na cio. Icho ndu ngituma no kiundu kirito gikirito hotu waku ekire hotu wa muthuri wa mutumia wa ciana gikirito hotu athirikari ra ihamu nawe ne yaga ngai thuru mahoya na daimono ingiciara hukara ukone no ngome no ino ri ithinirie ya thinia family ya thinia kanitha ya thinia itura ino academy thia kirima umene yana kwe ngai ngoma imeshiga taguna kuhinga kuria irio Jesu ndaigire uguo Bwana Yesu asifiwe. Ningi ni mwetu kuete mothamaki meri. Uthamaki wa hona wa mwiri. Uthamaki wa mwiri uninagwo ni kwihinga. Mwathani arogoco. Na to nginya wihinga 18. Ni tondu anisha ya maira mara twaruta kundu guku. Nigetha ndugatire kibarua kana utire kuria wandikitwo. Heva ta kumenya uri okwihinga. To no we imeirio ciara mugwanja uri hwaini. No we ime cia hwaini urari utarite uri rucine uthie bira. Urare we igwite. Mwathani arogoco. No uge he no nyani kuri eta Daniel. Tukuri anyani thiko ici 10. No ndikuri anyama na ndikuri ngima. No ngurwa manye kana tumatuda. Thie thiko ici kwa mugwanja kana 21. Mwathani arogoco. Kana ihi gutindite nyite kindu na ndikuria nginyo hwaini. Thaithe ngai ni ngoma ici cihere. Mwathani arogoco. Bwana Yesu asifiwe. No we hige odu owothe fatate ngai ni ona giko kyawete. Kya wetekio ogithaithaga ngai. Praise Jesus. Tondu ona atungatiria tene a Musa a Elijah no mehingaga. Mwathani arogoco. Jesu witu wa mwene no ehingi no ehingire. Mwathani arogoco. Ngeragia mwaka utanathira ri ona ko ni muthenya uyu wehinge wire ngai ndahoya uhe hinya wa guthi na mbere. No wehinge tondu nginya wa itura. No wehinge tondu wa ndwari igumire family for a long time. Ndimwiraga bamitu atanakua ni athuka kiongo na ngoma icio ciheririe ni ithu kuhinga thiko ithano. Mwathani arogoco na kuhoya ngai. Bwana Yesu asifiwe. Andu ingi mane hinga nigetha kirima kinene kiehe kiehere muturire-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwinginya maruo na mathina no makoma mari na ngoma thiinie ungihinga kuri irima cingihera. Ningi kuhinga ni gutuma tuge na wetikio mwingi muno mbere-ini ya ngai na kuhinga ni gutuma maundu mothe mehere ukora wina ngai wiki na muiguane nake. Na kuhinga ni gutumaga ritho ria kiroho rihinguke wone maiko maria ngai areka uge na kumiriria. Amen. Kuhinga ni gutumaga gutukwana thiini kuhinguke uigue ngai uria aroiga. Praise God. Amen. Kuhinga ni gutumaga migambo ya ngai iguike muno
tondu imwe tutakorwo tuhanyukire muno ni ng'ombe ni mai ni ibarua ni naku ni cukuru ni vithi ni ng'aragu yukire nginya tukakahinda gaitu nanga na ni mwe ngai maundu macio mothe ni arendekana. Praise God. No rugamire maundu macio ugendathie kuho na huko ni kwega muno gwene kirurie kome ruguru amuga uhoye ngai uga imeni na ndegwe kwina presenter na haha. Praise Jesus. Uthie kuhitha hau mala maiganona warie nanga na brand no anyita horocio na wa muthi uri anyuma naguo muthi ndina ndeka igire ni gutia ngai utia reka inde mwire president dage kena atari mutiku ni cabinet yake agia gutio no arakare muno wanasasifiwe agia kwe ogetio kire kimwagireire maundu matigikara wega no agitio handu agu atio no acokaga maingi ngai ni arete gutio muno. Heshima anapenda sana. Wala thine wa dhimo idhatu mraini wa keda deki hau. Dhimo idhatu mraini wa keda ni muthoma hau tukiruta imiho thii tweti kuwe. Haiga gataithagia? Emuti hoe muno mraini wa keda uga gatariri. Teithagia Jehova na ido iria uri nacio. Ngai witu ateithagio na indo iria turi nacio. Ni muone atwa hatha haha. Ni ngai tu ateithia. Na nikio twendaga meciria mothe. Mundu othe uraharĩria andu marute. Tukaharĩria andu marute mateithie mutungatiri. Tukaharĩria andu marute mena meciria ma guteithia pastor kana guteithia undu fulani. Leke meciria ma andu mothe mathondekwo. Makoma makimenya ni ngai turarute. Turarutira. Praise God. Tondu ngai ni atiago muno ri atwarehe indo kuri ngai witu. Mwadha ni arogo. Na ngai agiti. Ogite hithi ya ngai nilio cha mugunda. Ngai dagato mamu gudo cha wage ya kuri yo. Ogite hithi ya ngai na bia siyaku. Dagato ma wage bia cha wira wake. Ogite hithi ya ngai na ido siyaku ila wina sio. Dagato ma hithire. Na kwa ngai moda hithira gane kuruta. Ni ngai otea go muno. No ya ngai ateo muno. No kwa gote hitha? Uwe imeni. Tukeaga ngai na maudu meri. Elefo ikiri. Na lefo ya bere ili atote ya gai nayo. Ni ya ido chito. Ido? Chito. Kulute na gai. Wana Yesu asifiwe. Amen. Emoti yuko motumia wadigwa lutule the digiri. Ginya Jesu wakimaka. Na hake adeko horosho. Na hake moga adhiriria. Neko moteithia. No niyo igile kwe ya gema lutakani ulamena o. Na kwe ona niya. No kwa kwe modu wa komenti le hau. Ewe na wala uta the digiri ugea biyo kutuko na zuza tabeto ite chito. Egoti ya loma kiwa woguo. Ah, we ya baehere. Habe tute? Sha guest of honor. Gaye daga. Goro edo odeko. Omote idhina kira wina kia. Mwadha ni arogo. Hedi dahi nyeleketa muno. Gehi nyeleka muno. Na edahi geta hivi kwa idhatu. Na dola ya gai. What will happen next? De hado. Dade keto nda ikira hado. Karulie ini hado. Igoro dahi toka nyoba. Na dahi gira muna. Dahi mokoro wa mudhugu kuhugu. Lewo tuko mwere. Wasa tadere, darotide getwara mwati kanitha ine wa brown. Twathi kanitha ine re, ndio ne kuroka mugeni. Wokire ureta go bishop cha usio muthe, ukoro na ikuru. Agio kama tuko matene. Ahu ujegire atere, no muthe da inyanya re. Ni turaruta Isaac kindu kimwoyo. Ori ori, kiroto yako gigiuka, ni ngurega mwati kanitha ine wa brown. Kadigona ni ndire mwati. Dile kanyau, dile dui. Nike ege kemwa dirarehe. Ole ogeri di Kanada na gachui. Na karikara wadwe kahara go. Dahe tole mayaniko. Daka ige teko. Ole ogeri kara noko dene na kodili kitu kige. Dahe duka yata wa miyanyi na wa matini. Wene umiwe. Na muzi weta wa homo wa muzoi. Mwa homo wa muzoi wa dhobe. Gemo ya maizikiri ya kiyari ya grini. Duka yata goraja. Gihoye katonia uka duka ini ya nyina matini. Kia bata ginya ngatara kwa. Ika do nda hiro kine nei. Kia masha ni maa ketepa. He maa maa teka ufa hali ya Kenya. Kashu yi kare yare. Atikia hanyi kile muno. Beje ge kanyita. Ge kahari ya wega we. Jona ni ngathera. Geke la katoni. Ge kinya kani za inere. Guti ya kura kona mauduma ike. Nekira waka na kia waiga gira. Basa chao zia lugame te hau. Ukai ya adhima goro ini maake, akari ya kira adhimo. Mwagazi, ukwa ima. Yone ya hali ibada ya kutakira kemwe. Daku ilado ima na mura gogo. Meshira makwa aduha majire gere yo.
majerire thiga thukuru yetagwo Grester by that time na ni Sunday atikara application cha kwada ikite ku matuko matene andire cia Sunday ri wafichinde hinguragwo na tamakangi kinya kuoguo ndakorie muthuri mwene tagwo Hira Mugitonga akinyite rofito gwa kihakira tu kya muisho agacaria mwarimu wa Nathari tonda na mwarimu wa kuroka madi ngemwe ndo akuro application ni daikete gukwe ya guthomithia keja guti nafasi nafasi ya ikono ya mwarimu wa Nathari na niwe ndirathi kugira ni ndo wa rucio ngemwe please no thomithie Nathari akeja hero cho ni watumia na hero cho dungirute kani arumena guti kwa igukogwo ngemwe bana ni ndirete mwana wa my sister na nie ni ndirete twa ngemwe horoi tukibishane raja mutumia kiuma akimrati kubishane raja igira inyo muthuna igwaga thina kura kiratu no ni ohorire tukiingira nyumba twarangia ri kana kao ri kanini ri gatambaga iti uguo akijira ti ukohota yoy ngimwira eni muno ndakwira ndoneire wira hau nie maundu makomagarukira hau ngai andeithirie handu hariku uga emeni amen kutithia ngai na indo ciaku na kenya gutitha kwi murango kuro hingituma tuku maku mothe kira kinini bible wa kindu kinini kena mundu muthingu ikaga maundu manene praise Jesus wendo karamake tatiki warutari ni ngai wati watithia uga amen gutithia ngai tu maundu magagira kwagagira vanessa sie dare hire ciana ithano guthie kagumo kuria youth camp yari national youth camp Gemari hira titi wa guthi na ngime mundu anga 50-50 ndakwira mathie machoka nyura marathimetwo ni ndonire email ndahingura murango wa guthi Mozambique ngirihirwo ndege ngirirwo fithi guthi na gucoka ngathome yori ndagia ndidegeni atiriri yani ngaitihire ciana othi kuicho ithano irathite guthoma we wandira meri tatu thi na ndege kube ngai ungimutithia na indo ciaku na kena gutitha no nginya mutwarane uga amen levo ya keria gutithia ngai ni thini wa Roma yugaga atiriri hothaga imiri yanyu tari yoko na rimwo gutithia ngai na mwiri uyu mwathani ayogocu riri andu muthi tondu muthi kwa andu makwa makina ndaciri makwa ma Kenya mire yao na shaitani tondu mari kama andu mawaganu no ivyu na mire ituri no turare tukirugira ngai tukimuinagira wega na tukimigaga wega nigetha tuteithie ngai na mire itu wathani arogocu na nikola kanitha twamenwo ni tu insistaga wi hupe wega tondu kwihupa gwaku wega mwiri ucio wateithia ni ngai wateithia tiga kwenda guthiijaga tiga kwenda kwionania maundu maingi ikara wega mwiri ucio waku ni thahabu ni kindu kiria ngai aroraga akona nginya mwiri ni waku ni wamuteithia nake agutethia tu amen Bwana Yesu asifiwe ngai ni arakni auke ni randu ra makumuteithia amen mwathani arogocu ngai akunjirite ndi mwari icigo icio amen ati ni wega turirikane ni arenda guthi na mbere na gutwarana na ithwe praise God amen. Na gutwarana na ithwe tuige utheri wa mwiri na wa ngoro ini mwathani arogocu tuhote kurekera andu aria angi na kweheria maundu maria mari maturituhiire tuhote kwihinga ona kuhoya uteithia ngai na indo citu mwathani arogocu Bwana Yesu asifiwe na tuhote kuiga confidence itu thiini wa ngai uga amen amen na mioyo yaku ire ngai ni thengi ndira mwathani ndeithia mwaka wa 2024 ndikwenda undige ngwenda utwarane hamwe nani ngwenda unyite naguo kugwaku no ndu wothe ungigiria tutwarane hamwe nawe ucio ni ngwenda uthenge thiini wakwa meciria-ini roho-ini wakwa muri-ini wakwa maundu-ini makwa me mothe thiini wa ritwa Jesu ndira mwathani ndi muhuthu no ni ngukwenda ngai tondu ni wa hinya wakwa na ndihota guthie tutare hamwe nawe mwaka uyu twerekeire wa 2024 ngai wakwa ni we ndehoka mwaka uyu urathi guthira wa 2023 tiga ni we ngai ndingiona umuthi ndingihota guka ibada ya umuthi we ngai wakwa ndeithia we ngai wakwa nyitirira we ngai wakwa ndwirira thiini wa ritwa Jesu ndira mwathani ni ngukwihoka o ringi mwaka uyu turorete oguo uratuire na niĩ no turite na niĩ miaka ĩrĩa yothe ĩhĩtũkĩte kuma rĩrĩa ndaciarirwo nginya ũyũ ũroka wee nĩwe ngai ũtũũro wakwa wee nĩwe ngai mwĩhoko wakwa wee nĩwe ngai ngũtũũrĩra ndeithia gũgũtĩa ngai roho mũtheru wa ngai ndeithia menye gũthera mũno menye gũthera mwĩrĩ-inĩ meciria-inĩ menye gũthera ngoro-inĩ nyonage ngai hĩndĩ ciothe
Ngai wakwa ni dahoya. Mwoko wakwa tule kurewe. Niwe gwe hoka. Niwe gwe ligerira. Kugie duma. Niwe gwe hoka. Kugie odheri. Niwe gwe hoka. Kugie uwa. Niwe gwe hoka. Uke maduma le mega. Niwe gwe hoka. Uke maduma u. Niwe gwe hoka. Nero rivoti jaga. Niwe gwe hoka. Onda le rivoti joru. Weja wakai wakwa. Niwe gwe hoka. Neto duwe niwe na kiwe kukia muthia. They know are tura Yesu. Ako wa shaka itodo emwega. In the mighty name of Jesus. Hea kuna Mungu kama wewe. Hakuna he kama wewe. Hakuna he Mungu kama wewe. Hakuna he Mungu kama ea kuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna he Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama he waitwa Bwana wa mabwana. Waitwa wa mabwana waitwa he Bwana wa mabwana waitwa he Bwana. We Jehova nitagucokeria ngatho ni undu wa gutwe mwaka wa 2023. Thengio Mwathani kumaria kanitha wambiriirie nyumbaini no yadukata yaku Esta Kimwaki. We Ngai murathime na nyumba yake ciana ciake ocirathime maciaro manda yake uturo marathimite uturo mutheremetie Mwathani ikiro ni ciothe cia muturire wake. We Ngai thengio tondu andu amokite. We Baba itu twakena kuona twona sada ya mwisho wa 2023 miakere yothe tuturite kuma 2023 choka na thutha oria mundu othe okire thini wa thino we Jehova Ngai witu niwe ututuritie na riu twakucokeria ngatho ni kanyaka guo tuhete gago gutungata ona kuruga mabraini yaku ona ni twehoka thini wa 2024 we niwe twehoka utorana hamwe na ithi urathimia athuri aya urathimia atumia aya anake na iretwa ya Ngai ona ciana ici Mwathani baba witu choke utheremie na wongerere thiritu ya athuri aya thiritu ya atumia aya thiritu ya anake aya airetwa na ciana ici Ngai thiini wa ritwa Jesu wongerere thiritu ya etikia Ngai ni tondu Ngai mwihokeku we niwe twakere mituraitu Mwathani roho mutheru wa Ngai ni twagutheitha thii na mbere na gutubundithia uria tuikira twagiriire mbere-ini ya Ngai tuturane hamwe nake ni tondu ngienda gutukwo ni Ngai we niwe uteithio witu na hinya witu akoyo turathiwe no tuike wega na nginya tutigarite kuruga mwaka we tuteithie no tutongorie thiini wa ritwa Jesu Kristo twakoha tugucukuria ngatho naguo wega na wendani waku Ngai nayo ngwatane roho mutheru iroikara na ithuĩ hingo ciothe tena tene Ngai amurathime na mwe mwaka mweru wa kirathimo amutuurie na amugitagire yumagare na ihundukiro yanyu rikone Ngai witu thiini wa ritwa Jesu Kristo Mwathani witu mwagire wi ndakirikia kiarĩria andu rĩ amen. Thank you.